Nairobi na atwĩre maũndũ maikarĩte atĩa. Wandia, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra na njĩra ĩgwete, hihi no ũkorwo ũgĩtũtarĩria Nairobi maũndũ maikarĩte atĩa, mũingĩ ũrauga atĩa, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Wandia, okorwo nĩ ũranjigua, mwaro nĩ waku. Ikua wa Mboci, nĩ ndĩrakũigua ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, na aba nũgamĩte nĩ magomano-inĩ ma barabara ya Kimathi na Kenyatta. Na gũkũ ibinda-inĩ rĩrĩ, Ikua wa Mboci na mwĩroreri wa Inoro TV, nĩ atĩ no mũteng'eranio wa arũrũngani na maobithaa ma borithi, na ibinda-inĩ rĩrĩ no ndogo ya maithori ĩraikio na nĩguo kũburunja arũrũngani arĩa marathiĩ makathiũrũrũka ũguo, makanyitana me gĩkundi, magacoka makathiĩ ũguo makabũra cemba, magacoka barabara-inĩ ĩno. Na mũrũrũngano ũyũ ũkoretwo ũkĩthiĩ na mbere wĩna ibinda rĩa mathaa 2 kuma rĩrĩa mũteng'erani ũyũ wambĩrĩirie, na maobithaa ma borithi marenda kũmaburunja nĩ tondũ mũnene wa borithi nĩ ekũrĩkĩtie kũbeana ndũmĩrĩri yake mathaa ma rũcinĩ na kuga atĩ gũtirĩ mũrũrũngano ona ũmwe wagĩrĩirwo gũkorwo thĩinĩ wa gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Na koguo ũguo nĩguo maobithaa ma borithi mareka nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ gĩkundi kĩa arũrũngani gĩakorwo gĩgĩcokanĩrĩria ona ndagĩka ona ĩmwe. Koguo o tiga andĩki a mohoro na arĩa marebĩtũkĩra, Ikua wa Mboci, gũtirĩ mũndũ ũrũgamĩte thĩinĩ wa barabara ĩno ya Kimathi na Kenyatta. Na koguo ibinda-inĩ rĩrĩ onjoria nĩ marĩkirie kũbinga biathara ciao, koguo gũtirĩ mũndũ ũbingũrĩte wonjoria wake, no mĩbango ĩno ĩngĩ ya athii no ĩrathiĩ na mbere. Na koguo kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gũkũ nĩ atĩ ũgitĩri, maobithaa ma borithi maratigĩrĩra atĩ ũgitĩri nĩ waigo, na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arĩa mambĩte biacara ciao, gũtirĩ biathara yatuĩka ya kũthũkangio, ona gũtuĩka nĩ makĩbingĩte biathara. Ndaikia ritho ũguo ndĩrona biathara nyingĩ no mĩrango nĩ ĩcoketio. Na koguo arũrũngani aya, Ikua wa Mboci, kuma mathaa ma rũcinĩ mararũrũngana makĩmenereria ndereti ya watho wa kĩgĩna. Na nĩ wega ũririkane atĩ ambunge mathaa ma mĩarabo nĩ megũkorwo thĩinĩ wa mbunge na nĩguo gũtwarithia ndereti ĩno, kana kwambĩrĩria ũmũthĩ nĩrĩo kĩambĩrĩria kĩa ndereti ya watho wa kĩgĩna, ndereti ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩthiĩ na mbere na nginya mũthenya wa rũciũ, na nĩguo ambunge aya magĩkorwo magĩikia kura kana magĩikia mawoni mao. Na koguo arĩa mararũrũngana ithaa rĩrĩ mararũrũngana makĩmenereria watho wa kĩgĩna ũkorwo ũkĩhĩtũkio, makiuga watho ũyũ nĩ ũrakorwo ũkĩhinyĩrĩria mũkenya na mũkenya wa kawaida. Na koguo ibinda-inĩ rĩrĩ, Ikua, makĩthiaga na mbere na mũrũrũngano ũcio, andũ 10 arĩa twĩyoneire kuma rĩrĩa mũrũrũngano ũyũ wambĩrĩirie nĩ maikĩtio ngono nĩ maobithaa ma borithi, na maobithaa ma borithi marathiũrũrũka ũguo marakorwo makĩrora andũ arĩa maratongoria mũrũrũngano ũyũ, makamanyita, makamaikia rori-inĩ. Rori ciyũrĩte gũkũ cia maobithaa ma borithi. Ndaikia ritho nĩ ndona maobithaa ma borithi marathiĩ ona mbere na kuongerereka, rori na rori cia maobithaa aya irathiĩ na mbere na gũka, na koguo ĩno nĩ tayo twĩtaga reinforcement. Koguo ibinda-inĩ rĩrĩ mataũni ya Nairobi gatagatĩ maobithaa ma borithi nĩ aingĩ ona gũkĩra andũ arĩa marathiĩ na mbere na mĩbango yao. Na koguo ibinda-inĩ rĩrĩ, Ikua wa Mboci, arĩa maratongoria mũrũrũngano ũyũ marathiĩ na mbere na gũikio thĩinĩ magĩtwaragwo borithi, ceceni-inĩ ya borithi ya Central. Ngwĩboka kũu nĩkuo marathiĩ magĩtwaragwo, ona gũtuĩka tũtikĩrĩtwo kũrĩa marathiĩ, tũtionete ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩtwarĩria. No ndirikanie mwĩroreri wa Inoro TV atĩ mathaa ma kĩroko kana watho nĩ ũrutirwo atĩ gũtirĩ mũrũrũngano wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩthiĩ na mbere. Na arũrũngani aya nĩ maragĩkoretwo magĩikia ndũmĩrĩri yao makĩũria thirikari ĩmagitĩre, ĩmabe ũgitĩri, makĩrũrũngana makiuga ũyũ ũgũkorwo mũrũrũngano wa thayũ, na tondũ gĩgatiba nĩ magĩtĩkĩrĩtio gũkorwo makĩrũrũngana, maraugĩte mũrũrũngano ũyũ wao ũgũkorwo wa thayũ, na koguo nĩ magĩrĩirwo nĩ kũheo ũgitĩri nĩ thirikari. No ũndũ ũcio mũnene wa borithi nake nĩ akĩreganĩte naguo na agakiuga gũtirĩ mũrũrũngano ona ũmwe wĩtĩkĩrĩtio, matinabeo rũtha rwa gũkorwo makĩrũrũngana ibinda-inĩ rĩrĩ. Ikua, thutha wakwa ona warora, kana mĩgambo ĩrĩa ũraigua ibinda-inĩ rĩrĩ nĩ ya mĩtuthũko ya ndogo ya gũita maithori, gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũreũnga kana gũtirĩ gakundi ona kanini kareũnga thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi, na nĩguo gũtirĩ gakundi ona kamwe kareũnga. Gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ woka gũkĩthogotha thayũ. Na otoguo ngũgĩkũmenyithĩtie nĩ atĩ onjoria nao nĩ makĩbingire wonjoria wao, na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ maiga, nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ maiga maũndũ maũndũ ta ũrĩa makibana. Na ndiũĩ kana ofisa, sijui kama labda unaweza tueleza nini kinaendelea hapa katika jiji la Nairobi. Tutaongea, itulie kidogo, ikitulia kidogo tutaongea. Ikitulia. Eh. Lakini kwa wakati huu naona mnaweza kufukuza watu wale ambao wanaandamana hapa. Sijui kama wameweza kueleza kwa nini wameweza kuandamana. Kila mtu anajua ile sababu wanaandamania. Tumalize tu alafu nitakuongelesha. Haya, sawa. Asante sana. Aya, Ikuwa Wamboci, ucio nĩ obithaa wa borithi ũrĩa agĩtongoretie mĩbango ya mũrũrũngano gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na nĩ wagĩkĩigua akĩnjĩra atĩ nĩ egũkorwo akĩnjarĩria wona marĩkia mĩbango ĩno yothe. Na rĩrĩa ndakĩmũria kĩrĩa kĩratũma andũ marũrũngane, auga o mũndũ ena gĩtũmi gĩake gĩa gũkorwo akĩrũrũngana, na koguo we ndangĩbota gũtarĩria kĩrĩa kĩratũma andũ marũrũngane, no wĩra wao nĩ gũtigĩrĩra atĩ wa, thayũ nĩ wacokererio thĩinĩ wa gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi ibinda-inĩ rĩrĩ. Ikua, macio nĩmo me thĩinĩ, macio nĩmo marathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Ũtakorirwo na kĩũria kĩngĩ, no nyende gũikia mwaro kũrĩ we, Ikua, na nĩ gũtũthiĩ na mbere na gũkũmathĩra mangĩ na mwĩroreri wa Inooro TV. Thengio muno, Mace wa GN, ndĩrakwamũkĩra wega na nĩndakĩona maũndũ ũrĩa magĩikarĩte, na ngakĩhoka onawe ũgitĩri.